nindakugeithia muno mwiroriru wa Njata TV mwihoko wakwa ni ati ni uthiite na mbere na gutwirorera ona gukenera maundu maria turagukinyiria imwe kwa imwe na ithuĩ tukiugite ati tutirĩ hĩndĩ tũrĩtĩkĩra gũkorwo tũgĩkũrekereria no nginya tũngĩtũrana nawe imwe kwa imwe na tũtuĩke ũtheri wa rũrĩrĩ ta ũrĩa tũkoretwo tũgĩkwĩra ithuĩ twĩ Njata TV ũtheri wa rũrĩrĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya ũkũria wa counties ĩrĩa ĩkoragwo ĩgũkinyĩra gũkwa Njata TV no nyende gũkũririkania ati tũkoretwo tũkĩhungura thĩinĩ wa mĩena ĩtiganĩte nĩgetha tũkamenya ũrĩa andũ mangĩhota gwĩkũria na ũrĩa andũ mangĩhota kũmenya onĩa thĩinĩ wa kaunti na nĩha mabatiĩ gũkorwo makĩrũgamĩra ka nĩ maũndũ marĩkũ makoragwo mehoketwo o meke thengia marĩa thirikari ĩkoragwo ĩmekĩire tondũ kũrĩ maũndũ makoragwo marekereirio nĩ thirikari no andũ matikoragwo makĩmenya rũrũ yao ya gũpuri nĩgetha makorwo makĩgunĩka kaa makorwo maĩkĩnyitia itemi harĩ gũtwarithia bũrũri ũyũ na mbere nĩ marĩkũ na thĩinĩ wa studio cia Njata TV ũmũthĩ ngakĩona ũrakĩona nĩ tũnyitanĩire na erĩ arĩa nĩ a kuma kaunti-inĩ ya Kiambu gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya arĩa tũgũkorwo tũkĩaranĩria nao maũndũ matiganĩte megiĩ ũrĩa ũngĩhota kwamũkĩra kĩgĩna kĩrĩa kĩheanagwo nĩ thirikari kana kĩrĩa thirikari tũtwarie ũhoro wa thirikari ĩrĩa ĩkwo ya Jubilee kĩrĩa ĩrekereirie nĩ ũndũ wa mbeũ njĩthĩ nĩ ũndũ wa andũ arĩa matehotete nĩ ũndũ wa atumia nĩ ũndũ wa andũ othe nĩgetha magakorwo makĩgunĩka na nĩgetha rwĩmbo rũrĩa rwa kuga atĩ gũtirĩ na mawĩra thirikari ndĩrarekereria mawĩra rũkorwo rũgĩkinya mũico andũ aitũ kana atĩa na ngakĩona thĩinĩ wa studio cia Njata TV twĩna mũndũ ũgwĩtwo John Njuguna nĩ ũtũikaranĩtie nake ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũkwa Njata TV John Njuguna ũririkane akoragwo mũikari gĩtĩ kana akoragwo nĩwe mũnene mũno wa National Uhuru Campaign thĩinĩ wa kũrĩa ũguo macinani kana nĩwe ũngĩkũhe ndeto nyingĩ mũno ciĩgiĩ maũndũ ma mũtongoria wa bũrũri kũrĩa ũguo macinani na nĩ ndĩrehoka atĩ egũgũkwa Njata TV marĩa mothe tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria in a better position gũkorwo akĩaria maũndũ macio na ngakĩona mwena wakwa wa ũmũtho na kũrĩa ũguo kana tũkiuge Fareth ngakĩona twĩna John Mwaniki ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka nake no mwandĩki mũnene thĩinĩ wa rũhonge rũrũ rwa gũtigĩrĩra atĩ kũrĩa ũguo macinani andũ nĩ makorwo makĩmenya ũhoro wa mũtongoria wa bũrũri kana maũndũ marĩa thirikari ya Jubilee ĩrakorwo ĩkĩrĩgĩrĩrwo gũkorwo ĩgĩkĩra andũ kũrĩa ũguo mwena wa macinani mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda twarĩrie ũhoro wa kĩgĩna kĩrĩa thirikari ĩkoragwo ĩkĩrekereria arĩ hamwe na Uwezo Fund mbeca cia atumia mbeca cia mbeũ njĩthĩ oro ũndũ ũmwe na contract iria thirikari ĩkoragwo ĩkĩrekereria nĩgetha andũ mathi maka apply for moke marehe indo iria cirabatarĩkana nĩgetha makorwo makĩgunĩka na mbeca icio na nĩ mahinda maingĩ andũ makoretwo makĩrwo mbeũ njĩthĩ nĩ mathi maka apply Uwezo Fund atumia nĩ mathi makagunĩke na mbeca nĩgetha makorwo magĩkũria na ndimenyaga thĩna nĩkĩ wa mbere ndĩciragia nĩ gũkorwo matoĩ process na nĩgũkorwo hihi mũndũ atoĩ process ũngĩthiĩ kũ ũngĩambĩrĩria kũ nĩgetha ũgunĩke na kĩgĩna gĩkĩ tondũ no twende ngaima na rwĩmbo rũrũ rwa kuga gũtirĩ na mawĩra thirikari ya Jubilee yaugĩte nĩ kũheana mawĩra na gũtirĩ no twende rũkorwo rũgĩkinya mũico mũndũ ũgwĩtwo Mr. Mwaniki no twende rũkorwo rũgĩkinya mũico na kĩguo nĩkĩo ndamwĩta na gĩtĩo na nĩndakena mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kwanyu gũka ndĩna ciugo njiganu cia kũmũcokeria ngatho na ihenya tũkĩambĩrĩria nawe Mr. John no nyende ũkorwo ũgĩtarĩria na ihenya mĩthemba ĩrĩa thirikari ĩrekereirie ya kĩgĩna ĩrĩa mbeũ njĩthĩ atumia oro ũndũ ũmwe na arĩa angĩ othe merĩgĩrĩirwo gũkorwo makĩgunĩka na and yet matirĩ mareyumĩria nĩgetha mamĩhũthĩre thank you mũno nĩtwacokia ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo tũgĩkwa Njata TV na nĩtũkũigua tũkenete mũno tũgĩũka gũtaarĩria ũhoro wa mbeca iria ikoragwo ciĩ thĩinĩ wa thirikari na iria andũ makoragwo matekũhota kũmenya ũhoro wacio na nĩ wega tũũkĩte gũkorwo na tũhote kũmataarĩria wa mbere tũguo mwaigua nĩ njĩtagwo John Njuguna, nĩ niĩ National Chairman wa Uhuru Macinani Campaigners. Na ũhoro ũcio wakorwo twĩ macinani nĩ ũtũmĩte tũkorwo tũgĩcamania na andũ aingĩ mũno na tũgakorwo tũkĩũria ciũria nyingĩ mũno na tũkerutĩra tũkoiga nĩ tũgũcoka kũu macinani kwĩ wananchi nĩgetha tũmataarĩrie marĩa thirikari ĩkoretwo ĩnamo mbeca iria ikoretwo ikuo cia gũkombithia wananchi na iria ikoragwo itegũkinyĩrwo nĩ andũ. Reke njuge nĩ kũrĩ mbeca ta cia National Women Enterprise Fund, nĩ kũrĩ mbeca cia Youth Enterprise Fund, na nĩ kũrĩ na mbeca cia Uwezo, na nĩ kũrĩ mbeca ingĩ andũ matarĩ maramenya ũhoro wacio. That percent, kana gĩcunjĩ kĩa 30 harĩ igana, gĩa kandarathi ciothe cia thirikari, nĩ President witũ nĩ mũndũ mwega mũno, na nĩ arorire akĩona atumia, yuthi, na walemavu, matihotaga kũhũra biacara na thirikari nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa makoragwo maigĩtwo conditions
igikora wihea ni tu nihide uwekatenda. Deke juge weganito abiria na uhoro wa Women Enterprise Fund. No duwama wegania neati. Bese isio ni ishoka kulithiri kari omwaka omwaka. Shia gita mundu wago koma. Na hida tukole tutugithi yuruka. Tuwali ya toni tuliwekete counties nyingi muno tukarutia Mombasa. Tuwoka Machakos, tuwoka Kiambu, tuwa ziugu, tuwolete ginyo kule Eldoret na Kitale kuhuwa the ginya Kericho. Aja no mwetu. Mwega ni maigu waga. No matimene ala beshe isho shiku kutuyo nako. Na niwega tutali ya tumere ate beshe isho shiku. Na beshe isho do kubatara kundi kura ihu. Netodo wabizi shia dhirikari shia dhino wa every district kana sub county. Na utile sub county takora kwa ena afisa wa dhirikari wa UV na watumia. Ule okora kwa kivugu yuhuru wa beshe isho. Na andro ingi na utumatari ya tumere. Udule ya mungu uudhu wika kwa niyati. Nigezo hote kuhio beshe ishi. Nongi ya muambe mwishoka nile mwe kundi. Na wana mwishoka na mwe kundi mwenda umukuru mwenda andro ikumi. Na uzi na ambere. Noni ino juli ya du. Matia uzote ka ikundi nene. Ikundi kia andro ikumi na atano ni kiega muno. Kuma ikumi nginya ikumi na atano. Kiu ni ikundi kiega. Na kikundiki ule ya dumeka kane ati, wona mua nyitana, nongi ya muambe mudhonde kema wago maanyu. Nongi ya muwe na katiba. Kana rules and regulations ya ikuwa rawe ya dhake ya makimu. Na muwali kia mudhonde kaishio, munyitane na mudhurane. Na muwali kia mudhurane dhina wae kundiki ya tumia, ni mugu shoka mudhie kwe ofisa wa agenda, mudhie mure ya shiringi gili mwe. Na mwale ya shiringi gilie mwe ni mwuko heo certificate ya self-help group. Mwoi mahau mwuthie mwingure bank account. Na mwale ya kuingura bank account li unuwa mwuthie mwere form ya uko babe ya shia dhirikari. No uduladu yu makaro mantee kumenya ni ati hili wadhi uko babe ya shio ni halitu maudu wa hiru ni kuhingia. Na kilu kia mbele kia uko babe ya shio shia dhirikari. No ginya na giadu wa shio the members makome na kevadi na makome na pin number. Ya dhirikari ni kata mwate uko mbambesha. Wakeri no ginya mwe komu na katibeo. Na wakeri ushio gina guno ginya mkoro mwe na kitu gita guo minutes. Ilia mwana shamani tie mwaka ikarathi na mwko igana mwko na kuiko mbambesha shia dhirikari. Na minute isho nisho hiyo na kitu gita guo mandate. Na wakata tu ni mkwedo mkwomu na kivita u a proposal kana business plan. Beisha isho mwra kubali mwreda wikati anashi. Beisha isho mwra kubali wali ni mwore kete mutalatara wali ya mwka hota kushokia beisha isho. Kauka mwreda wikani juu ya koni kuhili ya mwku. Nwe wakatari ya wega. Dina kambuda aliangu waka kiaga. Kiaga kikiwa wakona ambia shigana. Toshuitu ni angweda kurela angaru taku. Ni hali mai haku kukone shenda haku inyo mai. Toshuitu ni tuenda kwa urugari kuina aziti mani matawa mama utumira utamatawa kaniki. Wina hako ni kudotari yuko iga kuhena veti nari haku hito. Kukone hiyo waraka. Kwa kiona ni ahena andukai haku ya kura dawa ishio. Maunduma shumote uki mawanka wega. Na unani yezo kura wamo. No shoke wona nie wona wengi ya kukushu shaku. Ako ni shia matube. Shariki ya kule kia matube loke ya nolo kawata ushoke. Ako ni shia nyama. Uwa kuro ina ready market todo uko ni kukushia nyama. Ni shia dai ya tariro matuku maashio. Na mtu nyumula shia kinya matuku. Haka kuro hena market. Todo igikili ya mtu nyumwe kanali kuigiri. No ajili ya uthi hadara. Kuhu ni hena ukaga na business plan injega. Ukona ni ulewa uweka. No ulewa ukari ikiriria. Wote ushokia besha, na wote kuona besha paita yaku. Ushu nibu watu la dhikari kura wekenda. Kuona kono yudhina unungu meweka. Na unima gana ikudikea, kia do na muu yudhino ya mungu wakame nyati, ni mungu wakuma miaka ikumine nana. Na aga koroda kinyetie miaka late fai karora hau. Asho niyo. No nye deko kulia terere. Yes. Hii mudu ni alafatara kukoro ena taka biyashara kake abiridi alafatara te agidhiko gira besha hili ya awaka kubust. Kana ni alona ni akiri ena kio. No kinya mudu wakoro ena kido alona ni ateni. Yede na kafiyashara doka muhebesha nigeza kakoro wakia baba tira. Kana doka muhebesha nigeza goro giongere da stoku. Heno doa mute batosho kana
Nikuriyo nikuri beza sheria marambiria piu ya lema tayari mali mekondo biashara ushio na nikuri beza iki hea gumudu na biashara yake na ninya dikiye wa dirikari na mundu ucio ni ari haigoti ni mahaya go besha cia kuongerera biashara yo nigetherene rundu rundu ikuo na ni besha ikoragwo inyingi to mahaya go kumangirigana ni mwinginya milioni ngiri na ndu ngi matiko makimenya uguo mwena wa yuthi na mwena wa atumia akorwo ni ici cia kiambiriria ni kuri nguvu njeru itari ekondo ya kwiandikithia cio nio mambagirio na ciringi ngirigana rimwe na makaheo grace period akoni yuthi ya mieri itatu nigetha manjie kuria akorwo ni atumia makaheo grace period ya mieri iri nigetha manjie kuria no angikorwo ni hari nguruvu irekaga undu na ni mari bank account na me maundu marekaga acio no mage kuheo rundu rwa mbere mathi mahetwo rundu rwa keri rwa ciringi ngiri magana meri riri koguo ni kuri categories icio cia mitheba mwanya mwanya kuringana na haria mundu arugamite no nyende kuria kiuria kiingi na ngwiciria ni Mr. Monique ngukorwo ngiuria kana hihi tondu mbeu ni kuronania ni atumia aingi muno na by the way atumia muno muno aria makoragwo mena icagi-ini kana rural areas ni makoragwo matekumenya muno undu uria mangika na tondu definitely thirikari ni ikinyete ni kumenya andu acio gitumi kia mage gukorwo makiapply ni tondu matiui hinda tukoretwo kuria macinani na tushamanite na andu aingi ri tutirona evidence ya kuonania ni mathomithitio ni thirikari tondu ni maramenya ni kwi maomoi mbeca ciku no a process ungiakaga group ingiakaga ni twaplaire no tutiri twamenya kuma hau tugaciona atia koguo thirikari ni ikubatara kuongerera mitaratara ingi ya guthomithia andu na rĩu gapu ĩyo rĩ twĩtagurũ macinani hĩndĩ ĩrĩa twamino twathire na tũkĩona ndĩkinyĩte wega rĩ nĩ tũthiĩte tũkĩgeragia kũbĩl ĩkũihũrĩrĩria mathenya mau tũkaria nao tũkamera mbeca ciĩkuo o toguo chamana atarĩria ndikwenda gũcokera na nĩ marathiĩ makĩnyitaga na ngurubu nyingĩ cigathiĩ cigĩthondekaga na cigakĩhoya mbeca icio no no tũcamanagia na angĩ ona makĩmenyaga rĩ matiũĩ ona nĩ biacara ĩrĩkũ mangĩambĩrĩria koguo no tũmateithagia kũmahe idea kana meciria ma biacara iria mangĩruta na nĩgetha magĩe na ikinya rĩu rĩa kũgĩra mbeca makĩmenyaga ũrĩa megũka gũcirutithia wĩra nĩ ID irĩkũ mũkoragwo mũkĩhe andũ arĩa marabatara gũthiĩ kũgĩra mbeca tondũ hihi wĩna juices kana wĩna ũgĩ ũcio wa kĩrathi kĩiguru hanini atĩ nĩ ũramenya mangĩtigana na biacara ĩno ona mambĩrĩria ĩno nĩ mekũhota gũkorwo magĩcokia mbeca cia thirikari mũmeraga makorwo makĩingĩrania na biacara ta irĩkũ hihi ta rĩu arĩa tũgũkora aingĩ makĩrĩ kũrĩa mũgũnda-inĩ kũrĩ arĩa mararĩma mena ng'ombe cia iria angĩ nĩ marĩithagia ngũkũ angĩ nĩ marĩmaga mboga angĩ nĩ mararĩma mbembe na indo ici ciothe cikũragia farm produce na ona acio makũragia kĩrĩa ta ngũkũ nĩ tũmeraga ona thirikari nĩ ĩrĩ nginya incubators cia youth no mathiĩ mathondeke project ĩyo maincubata gĩtũcui matumbĩ magatuĩka tũcui makendia twĩ tũcui ũguo idea icio ciothe twamaherĩ o andũ kũringana na harĩa marĩ na ũrĩa mekaga tondũ ndũngĩtuĩga ũmarute hau ningĩ ũmatware ũndũ ũngĩ mũgeni mũno nao o ũguo mareka hau rĩ nĩguo tũgeragia kũngongerera na gũkũria okay no nyende kũria atĩrĩ mbeca ici nĩ cikoragwo na njoherera cigĩcokagio o iria mwahetwo kana nĩ ikoragwo na njoherera igũrũ nakorwo nĩ harĩ hihi nĩ ya gĩcunjĩ kĩrĩkũ mbeca cia thirikari wa mbere itikoragwo na kĩndũ gĩtagwo njoherera kana interest kĩndũ kĩrĩa thirikari ĩcanjaga no kanyamũ kanini mũno getagwo management fee nĩyo ĩkoragwo ĩgĩcunjĩ gĩa ithano kũrĩ igana 5% ikicio no cio thirikari ĩkoragwo ĩgĩtia kĩndũ kĩrĩa harĩa hongagĩrwo hanini no harĩa he biacara yaku we mwenyewe ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere nĩ ũrenda kwaramia icio nĩ macanjaga kĩndũ gĩtagwo 8% na ũndũ ũrĩa mwanĩke kuga haha ũhoro ũcio wa gũcokanĩrĩria andũ nĩ makoragwo matiganĩte kũringana na kũrĩa moimĩte ta rĩu no njuge atĩrĩ ta Nairobi nĩ ĩhotete gũcokanĩrĩria no atumia aya monaga mwarĩro mendagia waru mendagia nyanya
gathi tuhaikara ringa moria riuri ndirona mukireheru indo ha igo gocio aitiru ikonio cio aitiru ike ithandu kuria nyanya ukamoria tiriri kainyu mutangenyitana mugathi mukegurira nyanya icio na kuikuma mugunda igo kaicia nitokarori kamoka gaita ha gwagathira no korono magire ishi mugunda manyitanite na makobe beba beta ishio nimekuigira nyanya ishi mugunda nimekuigira waru ishi mugunda nimekuigira karati ka mugunda na moka meheria broker nimeguthondeka baita nene maundu macio ni maundu mataithitie atumiki muno na tukona ko ni bebe ni maregerera mugunda ko ni mbosho ni maregerera mugunda na ni mahotete guthomithia ciana na tukona ni macenjetie muturire wao na muikarire wao ni undu wa kuivanga na kumina kushoka nila na tukamuheu yushio wako mera no mahote kuigira gira intuisho kura mwure ingi dhindi matia wetera na broker amarehele aga kuwa bilia nyingi aka matia ona tuwea tumiwa negada shia mwanyani uduwa rifoti ojega ona kutuika no togo dina bele na ukoro toki menye horo makiri ya todo no kinya togi tiri la atumia kori uguo na beo jide alia matarari uwa meku dina uka na meku wabili ya tia togo tiri la ni mame nyaka ni mame nyamita la tara ya ode ili ya maki koma kihudira nige za makoma kigwa tira abeshe si nige za tutikini la furori wa Kenya riboru wago tiri na vira na adhiri kadirale kia ya mawira niru wako uge vira dage kanini tuko koro toki wa ikobe kia maitu vishokeria tuko koro toki dina bele